Wabici nene cia kambuni ya Simba Corp barabara-inĩ ya Mombasa nĩkuo maabitha mĩhang'o ya ũkui rũhonge-inĩ rwa borithi mekinyĩtie kwamũkĩra ngari 100 cia mũthemba wa Mahindra Scorpio. After the successful delivery of the first 30 units of Protons X70 to NPS in December, today we are going to deliver another 100 Mahindra single cab pickups to NPS. I appreciate what are the assurances that we've gotten from the team here that this is a vehicle that will be fit for the purpose for which the police service uses these particular vehicles. Thirikari ĩranengerwo ngari rungu rwa mũbango wa gũkombora na ũiguano wa atĩ kambuni ya Simba nĩyo ĩrutaga wĩra wa gũcimenyerera na oho matereba acio mathomithio gũcihũthĩra. We are getting these vehicles on a program called leasing, and we will be interacting a lot with Simba, and we expect that the team that will be behind the support to the National Police is up to the task. Kambuni ĩno ya Simba Corp ĩkiuga nĩ ĩtĩire gũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na thirikari rungu rwa mũbango ũyũ kuona nĩ mahetwo mweke wa gũcangĩra harĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa thirikari ya Jubilee kĩrĩa nĩ gĩa gũkĩria iganda na oho magatura mĩeke ya mawĩra. Vehicles which you see parked behind me have been assembled at AVA by young Kenyan engineers. It is a pleasure to go to AVA and see them working on these vehicles and assembling the various products that we assemble at AVA. Ngari ici igũkorwo igĩtwarwo mĩena ngũrani ya bũrũri gũteithia maabitha a borithi gũkinyanĩria wĩra ũrĩa mahetwo wa kũgitĩra a Kenya. Now be our turn not to sleep so that we ensure that you guys are on the road all the time. And when you guys are on the road all the time, Kenyans are safe. And when Kenya is safe, the economy is running. And when the economy is running, the standards of living are uplifted. Kenya nĩkuo kambuni ya Simba Corp ĩrĩ na ceceni ĩrĩa nene mũno ya gwetha thoko ya mĩthemba ngũrani ya ngari ciao Afrika ya irathĩro na ya mũhuro. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩno makiuga nĩ makenete nĩ ũnyitanĩri ũrĩa mahetwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.